Kamau Farmhold ni mwatwenderia ng'ondu riu twi Ndereti-inĩ na mwiroreri-inĩ tugukwirite kuma twaingura ceceni ati Rũciinĩ rwega twina mheshimiwa Amos Mwago mũmbunge wa guthurwo na tigiti wa kiama kia Jubilee itura ritagwo Starehe riria riri guku Nairobi. Ni mundu mwithi twinake guku nigetha turore maundu matiganite ma finance bill iria producer kwa John arajire ukura kiadiririo muthenya wa muthi kuria bunge-ini ya bururi oduma na maundu maria makirithini wa itura ria keria Starehe. Ni nyu mukuria ciuria na muheane mawoni kwitukira namba ya SMS iria ni 22488. Mheshimiwa Amos Mwago, my brother, githika Rũciinĩ na karibu sana iNooro TV. Ndagaithika muno kama waka ngithe ande mukenu muno muthenya wa muthi ni kuni host goko iNooro wikanaga ona hindi ndari campaign-ini we niwe wanyitiriire muno ndagiuka guku ngagekeria kwendia sera ciakwa neguo ni gikenete muno ni andu a Starehe kunjitikia na magakihe kanya gaka ndimatongorie neguo ndita mubunge wao no turagithi na mbere kuruta wira na ndakiugo muthi njuke nigetha tukienda ndure maundu maria ungikienda tukiaria na maundu macio mekuma kuri andu a Starehe group tukoragwo nao etago gogo ya Starehe ne nyonaga na wimeba na o muthenya no nginya tutumire kamustari kamuhari ga gutumereria na ni wega muno ni omegutuma ciuria kana mawoni ciuria iria mheshimiwa gokonge kuria no tanjira atiriri uma waingira bunge ri wonete maundu atia wakorire kino wakorire uria weciragia reke njuge kuma ndaingira bunge tore ni rita ria mbere ri he maundu maria ndakorwo ngi expect he mamu make hankiri uria ndageciragiria no he mangi maingi muno makiri na ngurani tondu riu twakiingira utongoria-ini ntwagikoretwo tuki expect maundu maingi muno tondu ona ithu twarwagira kuingira thirikari no na undu wa mbere twambire guthie mwena wa mung'ethaniro twikora nginya andu aria twetagira ati ni magakorwo magitongoria riu tukiamba kuingira mfumo wa thirikari iri ikuo riu no njuge ni hakigeire ga challenge no turakigeria gugetha miaramano nigetha tuhote kuruta wira nigetha tuhote ku deliver andu aitu a Starehe niguo good na tuka hari ku deliver koutu na maundu mari kotete kumekira no ni ndakunete state house hindi imwe na ngiona mwahuro bica na atongoria president na deputy president tucokane tukionete maundu maria makoretwo kiamwe-ini kianyu kia Jubilee riu we mheshimiwa Mwago thini wa Jubilee we mwena uriku na thini wa bunge ri uri mwena uriku ni reke njuge ha na njuge ni ndi mwena wa Azimio la umoja mwena wa Jubilee ithuĩ tu mwena wa Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu no tulete party leader witu na riu ona hindi yo tugithie state house twathia kuria nigetha twanjie kubagina thika tuone maendeleo maria tungiona kuria tondu gukorwo ithuĩ tutaingirire thirikari-ini ri tukuga ati thirikari iria ihoto gutura tumihurite nitwathia tuigua agenda etandu itu twambite tugathie tandu akirima aria mari Jubilee nigetha tutigatigwo nja he miradi iria iho ya thirikari igia andu akirima na tugigithie tukigua makitwira utiri bara ona kwa twikuria guo mung'ethaniro-ini tukuruta wira hamwe tondu ni gwakiri na Ndereti ya gucokaniria andu othe na niho twagithia kuigua twita kuigua agenda itu no tutiathia ku join thirikari twathia ku meet president otoria nginya atongoria ana kuria hindi iria athiete na kuria Homa Bay uria receive kuria ne awanga agithia kirisivo ne Oburu Odinga na ni twenda kumenya miradi iria ikuo tatu akirima miradi ya minereko na gwatire na mahetia guthi kuigua muthamaki aroiga ati horo wa andu akirima na udekereri isiri Starehe asha isiri kamukuji oni twakanite nao kuna kamukuji ndakurigo tondu ni njiriga kuo hende ndari isiri oguo na gakobia na tumiwani na kamask na ndakoria kundu gukoru muno nginya ndiroria gwakora oguo ri kai Dubai egoka Nairobi anyway reke tuke hari ndeto ya thaici nditu muno imetha-ini na ni horo wigi finance bill tondu ndirerwo ngurie na ti mundu mone andu ingi marenda kumenya mheshimiwa Mwago arugameire mwena uriku uhoro wigi bill iria mukorwo mukiaririria umuthi na hihi hituke kana yage kuhituka ya kĩgĩna gĩa thirikari kia mwaka wa 2023-2024 Mheshimiwa Amos Mwago wewe mwena uriku na andu a Starehe maroiga ate
Wa mbere reke njuge Kamau niĩ ndirĩ mũũgĩ mũno no kũngĩtwo andũ arĩa kĩgu ndingĩthiĩ koguo njikarĩte thĩ ũguo na niĩ ndĩ mũndũ thomeire mathabu accountant na no ngĩthomeire economics niĩ ndaikara thĩ ndarora bili ĩno na ngarora maũndũ marĩa mekuo ngauga bili ĩno ti njũru no the timing ihinda rĩrĩa ĩrarehwo na harĩa tũrĩ ta Kenya ta uchumi witũ ũrĩa harĩa ũkinyĩte thaa ici bili ĩyo thaa ici nĩ ĩrabatara ikarwo thĩ ĩrorwo rĩngĩ ona mĩrora ona mamendira rĩ nĩ marabatara mathi marore tondũ he maũndũ maeho itaretĩkania namo biũ tondũ rĩrĩa wauga atĩ nĩ wahaica igoti rĩa VAT he maguta kuma 8% nginya 16% ũguo nĩ kũmaanisha indo ciothe tondũ maũndũ mothe nginya iganda ciothe iranaga nĩ maguta rĩ cost of living ĩno nĩ kũmĩdouble kuma 8% to 16%. Rĩu hau nĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe nĩteretĩkania naguo. Kaũndũ kangĩ itaretĩkania nako ndĩta muonjori wa starehe kana mũikari wa starehe. Starehe gũtirĩ wĩra ũngĩtũruta nĩ biashara. Rĩrĩa watwĩra atĩ nĩ warehe threshold ya turnover tax kuma milioni 1 nginya 500,000 rĩ. Nĩ kuga wauga atĩ nĩ wongera andũ angĩ arĩa mararĩ hustlers wamanyita tax bracket inĩ wacoka wameruta 1% wametwara 3%. Na rĩu kũmeruta 1% kũtwara 3% nĩ kuga atĩrĩrĩ turnover tax ikoragwo nĩ tax on income ti faida ti profit atĩ kĩrĩa wendia 3% yathi he thirikari nĩguo mbere yo thirikari nĩ ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩrarĩ 1%. No ya uma 1% nginya 3%. Nĩguo andũ akwa arĩa marutaga biashara o mũndũ ũrahota gwĩthũkũmĩra 1,370 mũndũ ũcio nĩ oikio igoti-inĩ mũndũ ũtararĩ igoti-inĩ na Nairobi ĩno mũndũ ikaraga starehe gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta biashara kana gũikara starehe ũtarathũkũma 5,000 tondũ he 5,000 na faida ciringi 300. Koguo akorwo atĩ nĩ ũrarĩha 3% direct ya thirikari rĩ ndona mũndũ ũcio nĩ mũhinyĩrĩrie tondũ ko tũngĩrarĩ na kĩrĩa na wendi wa gũteithia arĩmi anini ona nĩ gũikũrũkia tũngarikũrũkia kuma 1% nginya 0.5% nigetha nginya andũ aya tũgĩtagwo hustlers rĩ magĩkorwo nao nĩ marahota kũruta biashara wega. Rĩu hau he maũndũ marĩa niĩ tĩratĩkania namo na nĩkĩo niĩ yoka niĩ nĩ ngũmĩbinga to ngũmĩbinga on principle ti atĩ nĩ siasa kana kĩ to ndaikara thĩ ndamĩrora rĩ ngona maũndũ mangĩ tarĩ he kaũndũ marauga atĩ nĩ marenda kũrehe kĩndũ gĩtagwo export levy. Export levy nĩ kuga atĩrĩrĩ export levy ĩrarĩ 10%. Rĩu ningĩ mame review maratwarire 17%. Ũguo nĩ kuga atĩ indo iria cirauma na nja import business iria ciothe cirauma na nja nĩ cigũka ciaice by 17% he igoti rĩao iria irauma nja kana iria irauma nja tondũ iria irauma nja rĩ nĩcio irataxwo levy ĩno nĩgetha atĩ mbia cigwo kando tũkorwo tũgĩka investment kana encourage export. Niĩ ndiraregana na ũguo no gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwĩra atĩ nĩ ũkũ increase levy ĩyo ya importation na indo iria nyingĩ thaa ici currently andũ makoragwo makĩonjorithia indo iria cirauma na nja. Koguo ũngiuga ũguo na ũcoke uge he clause ĩrauga atĩrĩrĩ no indo iria cirauma mabũrũri marĩa me East Africa rĩ itigũkorwo cigĩkĩrwo levy ĩyo. Koguo nĩ kũmaanisha ithuĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka twĩta thoko ya kũreherwo indo ona nĩ hĩndĩ import cikũingĩha kuma Uganda tũgũkirĩte kĩndũ gĩtagwo black market tondũ ha mũndũ athiĩ arehe kuma na kũu nja rĩ akagĩra akarehe kuma Uganda akarehe gũkũ na rĩu nĩ tũkũraga biashara nyingĩ mũno tondũ na tũkĩenda kũnina ũhoro wa importation no nginya tũrore the role importers mathakĩte thĩinĩ wa economy ĩno. Ũngĩrora thoko iria twĩnacio nene ngacĩru thoko ya Kamũkũnji gwitũ thoko ya Nyamakĩma thoko ya Gĩkomba nginya iciria ũrauga ciothe cigacĩrithĩtio nĩ imports na cikandĩka andũ aingĩ mũno na cikoba mawĩra maingĩ mũno. Ũkiuga atĩ nĩ kũgeria kũnina thoko ici atĩ nĩ wenda encourage export hau nĩ gũkorwo ũkĩũraga mawĩra maingĩ mũno. Good. Rĩu rĩ nĩ andũ astarehe marauga atĩ mena mũrũgamo ũrĩkũ? Andũ astarehe niĩ tondũ ndĩ mũndũ mũthomu Kamau rĩ na nĩ nyendaga gwĩka maũndũ gĩ science rĩ niĩ twakinya nĩ ũhoro wa finance bill nĩ ndaikarire thĩ he handũ twetanĩte harĩa hetagwo kĩrĩa Green Park na tũkĩũria andũ mawoni na andũ aingĩ makiuga matira support finance bill. Tũgĩcoka tũgĩkĩra mitandao-inĩ ngwĩciria ona nĩ wonete nginya WhatsApp-inĩ tũgĩkĩraga poll tũkĩra andũ atĩrĩrĩ inyuĩ mũrona tũrore nakũ na ona ũngĩroraga poll kau thaa ici 80% ya andũ astarehe nĩ maruga nĩ mararegana na ũhoro wa bill ĩyo.
acio angi andu ta 15% marauga me undecided aria mara support ni kindu ta 5%. Koguo hu no tukinyite na riri ugagirora atiriri andu akwa matingijira tuthiu joke ndimakararie ocoke makane tondu no riri mucimo mwago tondu ni mwarega kana andu ni makararia na thirikari yonaga mbeca cia kuma magoti-ini ri thirikari igwika atia na nä rä kenda mbeca cia kå rehe maendeleo nä renda mbeca cia githomo nä renda mbeca cia thibitarä muingi waregana na igoti rä thirikari ä ruta mbeca ku thirikari reke tuge kama tutingikorwo twina idea ya gukorwo tukirira na taxation tondu na mabũrũri maria makurite ri makurite through ko industrialize na ukorwo ati ni mara export makorwo mena idea ingi na thina uria munene twinaguo Kenya ri ona ti uhoro wa gwetha mbia ni uhoro wa uria mbia icio irahuthika twina the dragon in the room ni uhoro wa corruption kono tuhote kunina corruption kwaja twambe tuonia andu ati mbia icio na ciarogotwo muingi-ini uria ikuhuthika ri hau no tukorwo tugithii na mbere tondu tutingicoka twaje gutaxi andu na tutire turades thina uria twinaguo tariu ni tweragwo ati bilioni 2 ni iroro muthenya ungihura maita na thiku iria ciku 365 ni bilioni 770 tungihota kurikirimo na nuthu icio no tukorwo tugithie kundu kunene muno coke twethe njira ingi cia gukorwo twi creative ni tureragwo ne waziri akauga atiriri 80% ya produce ya Kenya yuragira guku Kenya ni gukorwo andu magethire maembe mathukite kana indo iria tukorwo tunacio cigakorwo ciagethwo cithukite kono cio cigakorwo ciagethwo cithukite kono tote korwo ati maximize nacio ja indo iria twikwaja thirikari no ikorwo githondeka bia neguo egori ri starehe constituency mheshimiwa Mwago ni kuri slums starehe constituency kuri slum nyingi muno haya slum ta ici citagwa mukuru kwi marigo-ini ni kuri ginya kwa Jona kune Ngara kwi Kariua ni kuri slum nyingi muno Masai village slum icio ri njetekeria ngoria muheci ri mutigenda kuona gwakitwo nyumba njega mutigenda kuona gwakitwo nyumba ta ici ndionire haria banga-ini nyumba ira kuona tari ka box tunyumba twega muno twandu twa guikara ni tondu mwarega finance bill na ni yendekithĩtie maundu maya ma gwakira andu nyumba no twende muno kuona tugiakirwo nyumba ta icio na nginya andu acio akuma slum ta icio makia accommodation no kiuria ni kimwe ni kuga atiriri tariu ona ta icio ciakitwo banga-ini andu okoni makorwo makinjuria muno nyumba ni ciakirwo ni thirikari ni ikirika icio ni cia thirikari ciari haboma na kiuria kiria gikoragwo guku ni atiriri nyumba ici ari kari thogora uria ciendagio ri murimi ucio munini ndangiona mbia icio kamau na nikionaga nginya hau ungiuka andu aria mari kuo tio mekuo koguo ni gwakwo na tutiraregana na uguo no ni turenda twambe twarie uhoro wa corruption ino ya nginya allocation ya nyumba ici ni ama ku benefit na ninge twambe turore atiriri priority itu ni iri ku tha ici andu ni ahutu cost of living ya iguru muno ona ngirora bible-ini ri Adam na Eve after kuhona mali ya izura ria niguo mali ya raise mejaga no hati andu twiri wote mali na nyumba nona koguo mundu no nginya ambia hone nigetha tuke process ino ingi yothe koguo tukona atiriri tutiraregana na uguo no priority ria twina yothe ici ni kwamba kurehe cost of living ithe kwanja twambe tu address issue ya kiria ya mundu ambia hone nigetha mundu ambia gerugari nigetha icirio horo wa gwaka na ki okay koguo nyumba ni njega no ti hinda riri timing niyo bado aya na ni uraria no kariama na ndero Kamau ni bena nyama kima geithie muhesh Mwago Mondio best niguo magwitaga Mondio best msalimia sana mugeithie muno nake bena gaithika muno jeshi ya nduthi haria shooting range chairman wa ogwitwo wa Ruthu chairman wa Ruthu wa shooting range arajera gugaithia na ne makwendete ino ni jeshi ya nduthi
kuma waingira ri ni riu murorete mwaka watigia meri ri ni hotete guteithia andu a Starehe wi maundu mekire kuma twaingira kana muga gutire bia okay o maneguo tondu na bia cia iria tugikoragwo kĩgĩna gĩa CDF kĩingĩrĩte kĩndũ ta 35% no ni tuhotete gukorwo ati mwena wa bara oria ndatigite ndakwira ha ni tukoyo tuthondekete bara nyingi muno ni tugeretie nginya kwa uplift bara ta cia kuria banga-ini thaici banga-ini ungithie ndungĩtĩkio na ni banga-ini yo ona he athuri magũrĩire mbũri maigana ona ni gucokia ngatho ni undu wa wĩra ũrĩa tumarutĩire na ni tukoretwo twina program ingĩ tumekire andu a Starehe tarĩu tukoretwo na project ya gukorwo tugika anake anini kindu gitagwo mindset change toko ni tukorwo future for you no nginya twanjie gucenjia andu meciria twanjie kumeheria uhoro-ini wa drug abuse twanjie kumuonia uhoro wa gwetha tu project iria tungihota kuruta nao tarĩu ni he anake mangenetie muno ndiramentire makoragwo na haria mwena wa Pumwani anake acio ni twathire tukimonia riu njira iria tungithondeka bia ni uhoro wa gusort takataka na ukorwo tugethera takataka iria ingikorwo recyclable tukamiethera thoko na ni marutite wira mwega tondu mahotete kwandika riu anake ta 30 tukona riu tungikorwo twina program iria cie issue based thina uria twina guo tha ici wa Nairobi ni garbage tungihota kwanjia gutrain andu aitu maundu ta macio tukona no tuhote kumateithia no tukoretwo na kothi ingi turatrain andu digitally tukonia andu uhoro wa social marketing kumabundithia computer mbeo no njithi nigetha mundu ucio ena thimu yake no yandike wira to gutegemea ati ni oke wabici-ini no athie agathita haria kamukujia kahura indo bisha kaekira kirini agoka agakorwo ati nigetha thini wa digital space yo ni tukuhota accommodate andu aingi muno Nĩkĩo tũrauga ona tuhe finance bill horo wa gũka gũtax andu a content creators no tũrarega naguo tondũ nĩguo tũra encourage nginya ciana iria ciina talent cianjie kũingĩra kũ nĩgetha andu makorwo me independent andu makorwo makĩyandĩka o tũgĩetagĩra thirikari nayo ĩgĩtũhe opportunities ri no nginya nĩ ithuĩ tũgakorwo twĩ nja box no ndĩranyita wega Mheshimiwa Mwago na tete ndakũrigwo atĩ ndĩ mwena wa thirikari kana itarĩ mwena wayo tondũ niĩ ndibatiĩ gũkorwo mwena ndĩ mwarega magoti maya mothe ri mbeca ikakiuma kũi andũ aitũ nĩ to mũkĩagire ndaigure by the way ndaigure kwerwo atĩ mũmbunge ũrĩa ũkũrega kwake ariganĩrwo nĩ maendeleo reke tuge twĩna mawatho marĩa existing na no marakĩruta wĩra maya nĩ amendment na no tũrauga amendment icio ri reke ciambe cieterere hanini tondũ ona harĩa tũrarĩ ri magoti no marake ona ithuĩ kono ithuĩ tũngĩingĩrĩra Azimio ri no na ithuĩ no tũngĩrora igoti no tũngĩrora igoti no he sector iria tũbatiĩ kũrora tuone atĩrĩ ha tuongera igoti ri the net effect nĩ ĩrĩkũ tarĩu wongera maguta wa affect household ciothe na cost of living yothe rĩu kono ũkena njĩra ingĩ cia gwetha igoti handũ harĩa ũrona hangĩhota gũkorwo hatarĩ na effect ĩyo nene ri no tũthire kahoro ũguo niguo niĩ ngĩsuggest no twekĩra measures ici ciothe ri o handũ hamwe ri na handũ no marakaya ri tukona ihinda rĩu ri tutire turakinya hau haha mwerwo mundu ũkũvoti no ariganĩrwo nĩ maendeleo gwake hagoti gũkũmakia hatingĩmakia mũno tondũ arĩrĩ niĩ rĩrĩa twarũgama twathiĩ gĩthurano-inĩ ithuĩ twendaga gũthiĩ thirikari-inĩ na ona ithuĩ kono ithuĩ tũngĩrĩ thirikari-inĩ ri no nginya tũngĩakorwo na andũ arĩa magũthi mwena ũregani koguo nao me thirikari no nginya tũngĩkorwo na andũ arĩa mara oversight nĩgetha tũgakorwo na Ndereti na nĩgetha mwananchi wa kawaida akamenyaga atĩrĩrĩ nĩ amararia ma koguo niĩ ndĩ tarori yakwa ya gũkorwo ndĩ mwena wa mũng'ethanĩro ri ndingĩakũria ciũria tondũ nĩ ngwĩrwo ũhoro wa maendeleo na kĩ tondũ he maũndũ maingĩ mũno project iria thirikari itangĩhota kũingĩra gwakwa to he kĩgĩna gĩakwa gĩa CDF ndingĩkĩimwo atĩ tondũ ndakĩvoti no he kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo kĩhetwo gĩa gwaka bara na rĩu ona ciaca icio rĩ nona rĩu ciaca icio na nĩcio tarĩu ta bũrũri wa Kenya tangĩtĩkĩra tondũ no nginya andũ moranie ciũria na nĩkĩo hena mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari koguo mũtĩ ũhoro ũcio wa kuga atĩ no nginya mũndũ akĩona waga gwĩka ũũ gwaku gũkũhana aca niĩ ona ngwĩciria mĩario yakĩrongoreirio andũ arĩa me mwena wa thirikari tondũ gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũngĩkorwo tũkĩheo
tukiheo watho ni andu aria me mwena uria ungi neguo mundu gwitwo kabi wa Nyamakima wake magite go istanera kugeithia kanjira kamaugeithia mushimo Amos Mwago ne gaito gagwiciarira ucio ne wito wa kwirerera ucio ni maitu ni manderete kuria Nyamakima ne wega uguo na andu a biashara na gwaku ni kwa andu a biashara neguo sarehe yothe tondu ndire ndona kahua kuu ndire ndona macani kuu ndire ndona ona kiwaru ndire ndona maru gutire ona riu ni thio tumurimagira mugatugurira uria mukwenda waru citu andu stari riu andu yakwa biashara ri uramabanga atia tondu ndo biashara na cio license maingi muno urameciria atia nitukoretwo twina round table na Minister Moses Kuria no haria na ihinda itakinyite tondu koretwo tugibanga kumwita njira-ini nigetha tutware mateta maitu tondu nie ndi committee ya trade and industries he mateta maria andu a biashara marehire submission ciao na nitumaigiriire metha-ini nigetha turegerie kurora maundu maria marakorwo me kigio hario nigetha tugerie kugacirithia maundu ma biashara to ta riu license icio ciothe ni turendaga ciothe cioke cikoro aggregated ikoro license imwe na tugerie kugoithia cost ya kuruta biashara tondu ya maundu uria mahana okay ukoragwo thini wa kamiti ya trade ni njui kiria no giguka kia maundu ma trade no he mundu ranjira mushimo ni urekire wega ni ngatho uragucokeria tondu ni uramateithirie na kuriha biro ya thibitari ya ciringi 280 arajira guthomera message iyo na ngwire urathimwo muno nundu woguo urekire kunyitirira andu aku kuria starehe ni family ratoretio ni biro ya thibitari ya ciringi 280 haya sorry negatho neguo ndirerwo Kamau era Mheshimiwa Mwago atuondole mabasi yenye hupaki Duruma Road karibu na school uniform zinafunga pavement na barabara na mizigo no igoro wa bathi icio ati corona mateithie cieherio riu ria thina uria twinaguo munene kama una ndiko akwaria uguo muthiri twina thina wa kuihuria ngari ici guku Nairobi ona we muki wa town muno na ona koro ndo cio the no akwa no andu mathuraga no ni turabatara order ya Nairobi gutingituka ati space karia koneka kanini ni kaigwo ngari ni kaigwo bathi ni kaigwo ki ona hindi ria turari uhoro wa ndikoje uhoro wa guthondeka Nairobi ri he uria tungiuka na system njega ya modern system na tukamenyaga ati ni one time parking iria ina bathi imwe bathi ino yaihurari he bathi ingiroka kuma ngara no ndungirehe bathi inya cihure tauni na cirathiruti imwe na ni cia sako imwe kau ni kaundu kamwe ndirera tuikare thi nginya na governor Sakaja na ithuĩ nginya tuna anake marikite proposal o matatu icio ya system ire gikorwo digital ya go control bathi to rio ngithi mabũrũri ma nanja uthio ugakora bathi igakwira waiting for 2 minutes yaihure yo igathi igigoka to no nginya tugiko twina order nigetha mawira marutike ni ndona uria urauga handu ha bathi ciarera-ini bathi 5 na ni ciarutie mweri cigecindanira urakora iyo na andu 3 5 ri ni ingire mwe ino ngiko na handu holding ino ya yurari iria getwo neguo tondu thaici twi modern era ona thaici ungienda ku he uria tungi integrate system iyo na ndona uguo urauga na ni kaundu ona ngoretwo ni andu a stakeholder maya metro anake me hau makauga atiri handu ha kuihuragia ngari ici ri katagiuka na kaundu digital turamenya uria tureka ati ona ko bathi ici no ikorwo kihold handu ta haria Green Park kana ngara ri gwakorwo kwina free flow ya kiria ya bathi tweherie congestion nigetha nginya mawira maruteke na nginya tweherie pollution tau thaici duka iria cikoragwo hau cigitwe haria bathi ikoragwo ri wira no ahukire ni kunina turani na mawira pollution iyo no ni nyingi muno koguo kau ni kundu karwa gaikarirwo thi decisively ne tweherie nginya congestion ino i town gwethaga riri meciri-ini makwa gwethaga Duruma Road Duruma Road Nyamakima ni abate gatagati wa
pale ya Moro line na River Road pale hau gatagati ni Oduruma Road na hau hothe ni handu a biashara haya riu ni gukiri andu angi na no ahuri biashara tauni ino na ningi muno gwa kumetagwo hawkers hawker nake ri eguka na mbegega ciake akaiga oja wa nduka ya mundu niguo mundu wina nduka ri ena andu andikite narihaga igoti hawker ika mundu ena ma license we kuria thiini na no no le uturo ritohire nake hawker aroka kuiga indo haha nja wake atia riu uhoro wa hawker naguo ni uhoro ukoragwo complex anini tondu he andu aria makoragwo na ona makiruta wira heri-ini iria ikoragwo ati ona makiruta wira na andu aya matuka ri matikoragwo mena bara to mundu uria ringi arendi iratu haria nja ehuka na ringi riu ukire oigana ha Moi Avenue andu acio ni kiria mare ni generator ki electronics na ki koguo ugakora he kumwe gutari bara ta Tomboya na nginya Kirinyaga kuria kureha thina ni ta kuria Moi Avenue na kaundu ta kau no riu he mubango uria wigitwo ni governor wa gucokia andu kuria Cocororo kuria Backstreet na nginya ni thaici county ni yakite shade nyingi muno na identify makoya data ya hawkers na nio marenda riu kuthi kumahe Cocororo icio nigetha mambe mehere bara hanini na ni ngauga ni mubango mwega muno ungi wake ni mubango mwega muno na ni tukire na round table na governor nigetha tuikare the tumenye uria tungiteithia andu aitu maheo kiria kingi aya mekwe ona njire hana ate ni moetwo mareto ni moetwo na mbaka na he data ya bete kuoyo no tuguthi tuma revise nigetha twambe tuoe data ya andu aria moikaine aria ni hawkers aerio tondu Nairobi no ikire maundu maingi mareto manjia kuoyo nawe kama unuko ni ana riaku niguo riu ni turenda kwamba ku verify maundu macio mothe na tuikare thi nigetha tumenye Cocororo ino ko ni kuheo andu ni andu aria maturite meri iyo aya good ndina mundu etagwo Njoro ako Kiadutu arauga housing project hakuna vile itasaidia people from slums kwa sababu hakuna vile mtu anaishi slum analipa rent below 1000 shillings atakubali kwenda kuishi kwa hizo nyumba zinalipishwa 7,000 ndio no amura chilele hagio gini mugwaja maybe kwa hao wakubwa 7,000 sio pesa mingi lakini sisi tunaishi slums hata sijui mwisho ni lini nilipata shilingi 7,000 na hii uchumi ndio no amura nyumba ile hagio gini mugwaja no ne kugaruga atirere aragu supportia kwa uhorocio wa nyumba akawa utoro ni ukoro imurito muno cost of living ruta town ni gutikire kurito muno andu amekara town no ega Nairobi besa ne kuri irio nicio riu guku thina uria wikumenye mundu mwikari wa Nairobi kana mwikari wa Starehe in particular agura kila kindu nginya mai riu mundu ucio ugicoka kumuigira uhoro wa magoti mangi nginya haria ararutira biashara mundu ucio no amuigira muno na reke njuge o he mutongoria wa China wetagwo Mao Zedong wetagwo chairman Mao na mwaka wa 1958 nekirie kindu getagwo the Great Leap Forward na Great Leap Forward afosiria andu marute wira muno mathie migunda-ini marime na agicoka akiuga nginya uhoro wa mining ya steel andu mathi menje steel muno kuu nigetha andu mahote gukorwo mena future njega no kiria kia resort ni gwakuiria andu makiria ma million 40 ni undu wa depression starvation to tatha icio ngira mundu wa Nairobi atini ari mone biashara nje gucoka gicagi aguthia njiko no mundu ucio nikio raigua andu angi mena stress muno na nginya depression guku koguo element yo nginya mental health ni turabata turore hindi aturarongoria andu itu magoti mangi even though Great Leap Forward ni yake wakire baadaye no andu acio lesson ya mabete kunina ni mabete kunina ungumania corruption yo maninire koguo na andu maruta wira muno ni monaga matunda riu thina witu wa Kenya haria twangeni na ungumania gutiri hindi ungeiguithia andu aya marihe magoti mana meteke neguo ogwo thina munene wa bururi uyu ni corruption ino ihuranwo nayo ona magoti matikikorwo me maingi tondu ni tandu magitagio mbeca cia igoti igagithie kungumanio ni aria angi haya ndera tuhumuke Mheshimiwa wa Amos Mwago no mbere yo ri Muhesh Modi ya Samuel arajira kama ugeithie brother mwire kazi safi roads ziko on
na uhoro wigie it's on the best motivational kule mashukurini yani aracokia ngatho mundia tubarabara ni hotanite na tuo muno he mundu ngorego atire mukeli horo wa nyumba ri murikana nyumba cianjitio ni president Uhuru Kenyatta boma yangu kogo murahura kindu kiho niguo no gutire hindi kwari na levy yekiritwo ate andu marihire boma yangu no project cia thirikari riu thina weno ni levy marare ni levy ino andu marakibocwo ate mundu akirihe 1.5% ukirengo igotire kono igikorwo project ya thirikari makire andu ri macoke medie at affordable price macokie bia ciao ri ni kaundu kangiruta wira no ngorora ngona inyu andu Azimio mutire ngebunge mutingirugamia undu iwe andu Azimio nema uria wekuo no makorwo mena numbers no andu aria marabingo horo kama uni andu aingi muno ni haria matangiyumiria nikio rego makirwo ati mundu uria gweka undu ya gweka no andu aingi aria maraubinga andu aingi ni maraubinga no haria matangikorwo mena urumi ucio wa kwiyumiria muge acha kwiyumiria keng'ang'aine na kwaria niguo haya good bidan nyamo arajira arakuona ukiaria na agaguthikiriria na akona kura yake ndiurire ni yathire haria hagirire ni ngatho muno Nyamu cio ni andu ma supportire muno asante gweciria mwiroreri na twambe twikiria studio tuna mheshimiwa Amos Mwago mbunge wa Starehe. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's the way you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Uranywa cai wa kiroko ukaria ranji no rehagirwo haha ni uri unenehire ugacoka ukanywa cai wa thaa 10 tambe unjire ati magikonya ndugakorwo ni kuiyora riu niki ningi kai mwendaga atia aca gikonyo urokira thaa 11 na guthie toro ni thaa 7 cia utuku ai mothe ni ngukiriria tata ukiriria ni undu waki Nisa jamana nduhio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Ni thande cia uriro wa wendo. Utorire mwana kwa imamu wanyu. Na amutiga ku. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ubi othie. Nkiwaga ya guthukira we. Ndumurano na ngahiha cia micie ni ndogo. Leo ni ihinda rĩa gũtua ta actress. Na wĩtue fiu ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Harĩ nĩ wetu ngimenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ Mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa iNooro TV ndũkahĩtũkwo. Mahira nĩguo ugire nĩ maheni ũnjĩrire wĩtagwo Prita na githĩ ndũgwĩtuaga we nĩwe Prita nĩ kwĩrirĩria ũtuĩke ta Prita. I tear and take off the used Multix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Multix baby pants and be part of our happiness movement. Aya thengio muno mwiroreri witu haria hothe uri twiguko studio cia iNooro TV tafarira no ni iNooro Rũciinĩ na mugeni wakwa ni mheshimiwa Amos Mwago mbunge wa guthurwo kuria Starehe na kiama kia Jubilee na mundu gwitwo Irungu wa high tech
Irogo wa high-tech kuma na nyuki ya kipi enda kugethia Rũciinĩ my brother Irogo aranjira atiriri Mheshimiwa Mwago tahutia hanini ngucanio cia kĩama kĩa nyuki ya Jubilee murona ngucanio citairoretie kĩama mwena ũrĩkũ kana kĩama kĩnako tarũ Mheshimiwa kanini kega nĩ arauga NDC yake na itorega kuona NDC ya President Uhuru Kenyatta Jubilee iko wapi sasa mnaenda wapi reke njuge arĩa tũrũgamĩrĩire tuta Jubilee mwena wa Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe party leader witu na niwe wina hinya thĩinĩ wa katiba ya Jubilee hinya wa gwĩta NDC na NDC nĩ gĩkĩro kĩrĩa nĩ kĩũngano kĩrĩa kĩnene mũno gĩa kĩama kĩrĩa kĩngĩruta ũrĩa resolution iria kĩngĩenda na nĩtwagĩkire NDC itu 22nd of May na he maũndũ marĩa twahĩtũkirie na maũndũ macio nĩ magĩtwarirwo he political parties office of the political party registrar na he mĩario kĩarĩtio baadaye no he tribunal ĩtagwo ya political political parties dispute tribunal na nĩ arũgamire na Kĩoni kiuga Kĩoni ndagĩkorwo agĩbutwo kana akĩexpelwo kĩama-inĩ twambe tũikare thĩ na internal mechanism ya gũsort maũndũ ta macio koguo he ũrĩa twĩna nginya confidential tribunal ya kuga Kĩoni nowe secretary general witũ na Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe party leader rĩu mũndũ ũrĩa ũthiaga ku effect kwandĩka kũ registrar no ku effect maũndũ marĩa kĩama kĩngĩkorwo gĩtuĩte na nĩho tũrĩ thaa ici twĩ tribunal-inĩ maũndũ marĩa maugaga nĩ ma suspend SG na kĩ maũndũ macio mothe nĩ maregirwo koguo SG witũ as we stand nĩ Kĩoni na party leader nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta okay good mundu gweto Chris Kanyari kuma Tumaini nĩ atugeithia Rũciinĩ arauga housing project is nothing but confusion. Is it levy? Is it tax? Is it patriotic contribution? Nido ino. I agree na Mheshimiwa igana kwa igana horo wĩgie manyũmba. No tũrakĩrwo nyũmba ici cianjia gwakwo economy nĩ gũkũra na Mheshimiwa Mwago we ukĩrĩ nĩthomere maũndũ ma economy. Tũkerwo mawĩra nĩ mekuoneka mũno mũjengo-inĩ. Tũkerwo andũ akwenjua kari arĩa nyonaga harĩa matura matirisha mĩrango na kĩngĩ othe nĩ mekorwo mewĩra kamutarenda yuthi one mawĩra ma kũruta tutirauga atĩ tutirenda yuthi one mawĩra no na kama ũndũ kĩrĩ mũgeni taũni-inĩ manyũmba nĩ makagwo o mũthenya na effect ya manyũmba macio thĩinĩ wa employment nĩ percentage nini mũno ĩra address maũndũ macio tondũ tarĩ ũngĩrora thaa ici Kenya nyũmba iria tũrĩa cigwo kwa mwaka ũmwe nĩ nyũmba 250,000 na twĩna over 4 million unemployed youth na ũngĩrora the housing deficit ĩrĩa ĩ Kenya nĩ more than 2 million houses koguo o mwaka na magĩaka nyũmba ici 250 units project ici ciko absorb a very small population ya youth itũ na tũrauga atĩrĩrĩ na rĩngĩ ndũngĩ expect ũrĩraĩ na mĩako it's a form of employment tondu warĩkia gwaka rĩ tarĩ gwaku toni warĩkire gwaka mabundi mau no matũra wĩra matitũraga ona ndio mathire kwa erikire mathire koguo mũndũ ũcio arĩruta wĩra akinya handũ akĩra dirisha icio rĩ ũgatuĩka jobless tondu wakĩrĩkia wĩra wa gwĩkĩra dirisha rĩ nĩ ũguo ndũrĩthi wa tairũ tondu ũthomeire ũcio no ũguo nĩ ũndũ wa mwaka mũhece nĩ ũndũ wa mwaka no project rĩ tarĩ gwakwa ĩgũke ĩmwe starehe na gũtindĩgĩga mwaka project yathira hau rĩ andũ aya gacoka nĩ mahekarwano karĩku na mawĩra macio nĩ mathirire no nginya tũrore maũndũ futuristic atĩ wĩra ũngĩkorwo sustainable atĩ mũndũ ũcio nĩ ũkorwo andĩkĩtwo no rĩu ũkaka rĩ rĩu moka mekĩra tairũ ta wiki igĩrĩ no ta mawĩra ma gwaka bara warĩkia gwaka bara yarĩka rĩ ugacoka jobless no na thĩna no gũtũra ũtũkorete ti thĩna ũrathira ti solution ya kuga atĩ nĩ kanina thĩna wa employment haya mũndũ ũgwĩtwo gũthanda arauga nĩ ũracira wega ngũgeithia mũno gũthanda ngũciria nĩ wa kũrĩa kwa nyũgũ gwĩtwo thoko ya Mũthurwa Irũngũ wakogĩa arauga we have not complained, we love living in slums. What we want now is for the government to lower the cost of living, period. Irũngũ wakoge hena andũ makorwo me contented na gũikara nginya slamu-inĩ
to tariu no kore ona andu acio ingi ungikora slamu-ini amwe maikara ku no me manyumba nginya gicagi-ini mundu ucio akaga nginya point ya kuga atiri ni agukana guku ake mundu ucio agakora ni okire guku kuonjoria okire guku eta muhuri biashara ona angi makora matigite atumia ao icagi-ini mundu ucio guka kumwira ati ni ukumuhe nyumba guku ri akaga meaning akona kabakite gicagi ka nyumba gake karia guikara mutumia na ciana maikare kuu mathomagire kuu mundu ucio kumwira ati ni akurengwo igoti acoke aheo nyumba Nairobi ni araga nginya ki nikio ndirakura priority itu tha ici ri tio such no ndonire atiriri nona nyumba icio cia slums no ucione ijuru na nja no waingira kanyumba kau thiini ai okora maskrini tama urona guko studio no jari jorona ta mundu ucio na thina no igira nyumba yo thiini okarigwo ni kiu kuonete wenja ogakora mundu ucio raikara maisha kubwa ni tukihoro wa garama ya uturo hindi ya president Uhuru Kenyatta kwari okuritu no tito tondu uri indo ciumaga hindi no riru mariu nirona hena tofauti tariu kindu gigwetwo cukari kina goro muno na nduge majaru matiraunywa kuge kwatia kana nyu muri ta atongoria riu tutige kublame kana ni mwana wa thirikari kana ni mwana uriku uhoro wigie indo igiera ithi why twekorete haha te mweshimiwa indo ciothe ikagia goro tariu ngiri imwe ona ndiwe goraga ki gwiciria misha siria tungeba kurora strength citu tweta bururi twabe turore tariu thogora wa kindu ta mutu mutu he idea arehetwo ya kuga andu no mathi marime na kuria gara na kuraru na kwina mugunda munene muno wa thirikari muno eka milioni aikoro thirikari no hote ku invest kundu ta ku kuremu ona kono go privatize kuhe tondu thirikari ku ni makiremire na ni turia gwathire bi uria ciorire akono kambuni igicokere cia private cirene ku production ya eka milioni imwe eka icio milioni imwe he bururi uyu gukorwo kwina food security gitahana na nginya bei ni undu ithu tukoro to capitalistic market ni muguri buy and seller ko decide gukorwo kwina oversupply ya kindu ta kiu ta bebe be sure cost of living ni gukathi ucoke guke kindu kingi kingikorwo ki realistic leke tuguithie magoti he kindu ta maguta tondu indo ici ciothe irathondekwo Kenya ri ciothe ihuthagira nginya iganda ici ciothe ihuthagira maguta hatiri bata wa gwikira maguta nginya nikio rora nginya thitima nginya ki magoti macio mothe ni mathiete iguru tungihota kuguithia bei ya maguta ona nitukugia iganda ingi nyingi na nikugugia nginya overproduction na cost of living ni gukathi na ongirora policy iria ciari cia Kibaki tutiakinyete ha tondu na gutiri mundu amenya uhoro wa finance bill hindi ya Kibaki tondu Kibaki ni atigite gu tax to maundu tuingi muno andu magakorwo mena wiathi wa kuruta wira na biashara ni ciakurire muno na ciakura muno niguo economy yahotire gutherema no tha ici tungicoka tugia atiru ni twanjia gu tax he andu a gukinya andu maremo he andu a gukinya ukore riu ri kwarema fiu riu ngona ni wega tuka broaden the tax base twabe to empower andu marute mawira andu mahota kuruta mabiacara ri mekira mbeca muhukori mekira bia muhukori taru he policy imwe yari na Uhuru na ni yahurirwo muno ni administration yere ekuo ino ya kazi mtani na anake ni mandikitwo ona hindi ona indo ciagia koroni ciagia goro no mundu ena bia cia kura ki indo icio na ni anyitete anake aingi muno na rate ya crime ni okite thi no tha ici mundu ucio ndari wira kabiashara gatire angihura ucoke hau niho ngero magoti na riu cost of living ningi ni yathi iguru na nikirona nginya rate cia andu kuita na kina depression ni cithiete iguru muno tayo gwakwa uria kuranyuo dawa cia kurefia ni andu gukorwo me jobless it has increased by over 38% ni thiete iguru muno tondu andu mena depression mundu ucio ndari wira ona kabahindi o kazi mtani agithia akona 300 kana meri akahota gukorwo ni ya na itura rega githera tondu angi o maruta wira wa gugitheria urenda kuga tax kana igoti rikaga ati hari biashara ni guthukia kana kwagiria biashara ya mundu ucio tondu he undu ndegwa wa gwetanga mundu arihio muno angakindeuria atiriri igoti riagirwo guteithiriria murihi biashara yake gacire kana kumunina
igoti rĩagĩrĩirwo gũkorwo primary gĩteithia mũndũ biacara yake kũre no naguo ũngĩkĩra magoti maingĩ rĩ prices nĩ cingĩhire ucoke wĩkĩre turnover tax icio rĩ hena VAT mũndũ ararĩha rĩ hena income tax rĩ nona nginya mũndũ ũcio nginya andũ arĩa andĩkĩte rĩ agũthia amanyihĩtie nĩgetha ahote ku afford igoti nĩguo warako nĩ ũhoro wa rent rent na mathire igũrũ na rĩu ongera nginya cost of living ũkora nginya matatũ ũrĩa andũ mararĩha nyũmba ũrĩa mararĩha maica mothe guothe maũndũ mothe mathi igũrũ rĩ wakora mũndũ ũrĩa no ahingire mawĩra nĩguo good Starehe nĩ kũrĩ andũ akũrũ kana no yuthi Starehe nĩ kũrĩ andũ akũrũ maikara kũu nĩ kũrĩ andũ akũrũ maikara Starehe tota rĩu he andũ arĩa magĩũkire tene ta arĩa magĩkoretwo nyũmba-inĩ cia civil servant ta kũrĩa Ziwani arĩa maikara banga-inĩ acio makĩhetwo manyũmba arĩa magĩikaraga na ha area no arandi maruta mawĩra kwa reri kũrĩa Muthurwa residents nĩ ũkoraga he andũ arĩa mokire tene Nairobi makĩheo mawĩra kũu koguo mũndũ ũcio gũtirĩ kũngĩ oĩ nĩahĩrwo nginya nyũmba kũu mo Starehe nĩ kuna ndona makĩnjũria ũhoro wa mbeca cia kũrũ ndarigwo ka Starehe kũrĩ wazee ninyona Starehe tare ya vijana Starehe nĩ kũrĩ population ya andũ akũrũ na nĩtũkoretwo na challenge iyo nĩ maroka mũno wabici-inĩ kũria ũhoro wa mbia ciao tondũ nĩ makoretwo matekũheo mbia icio cia andũ acio akũrũ na rĩu mũndũ ta ũcio agĩikara Nairobi na kila kĩndũ nĩ kũgũra agakorwo na mũtũrĩre mũritũ mũno tondũ nona ko nĩ icagi-inĩ nĩ ũgũkĩona he marigũ he kĩndũ ngĩthiĩ hau mũgũnda he kĩndũ ngĩthiĩ ũmathe na hau mũgũnda ũke ũkĩruge no rĩu Nairobi wakora mũndũ ũrĩa ũikaraga Muthurwa hatirĩ kĩndũ gĩkũra hau mũndũ ũcio arakoragwo agĩtegemea mbia icio na ingĩ mũno mena mathĩna mũno thaa ici ona mwena okũgeria tũrakĩgeria ũkĩma encourage na okay tondũ he mũndũ wanjĩria Nairobi nĩ mũgũnda wa ihiga he mũndũ wakenio nĩwe mũno etagwo Michael kutoka Isili Nairobi arajira Kamau tukubatara atongoria mena mũrugamo ta Mheshimiwa Mwago mũndũ tendagĩrio guoya feeder roads around TC area are very good he handu rathondekire na hau hakenetie mũno mũndũ gwĩtwo Michael in Isili arajira Kamau era Mheshimiwa kudos nĩ thengio mũno he bara irathũkĩte hau mũno rogo tucihingũre nĩgetha nginya bũrũri ya wonjoria hau igacĩre isi eno hau OTC andũ mauga nĩ harĩ mĩkora mũno no tũrageragia gwĩkĩra nginya bara icio cikorwo ciĩ bara njega nĩgetha ona mũndũ kĩgera hau ndagakorwo ena guoya nĩguo haya he mũndũ ranjĩra etagwo Henry Kibet Mwasa Henry Kibet Mwasa from Embakasi East arakena nĩwe ũrĩa ũratarĩria na agakũhera maũndũ manene itaũtira ngĩamba kwanĩrĩra ũgatuĩka mĩaka ĩroka Mheshimiwa Mwago haya kama ũhoro wa hawkers kũhinga barabara na kwĩngĩca na barabara na ngari nginya nduthi city center aya nĩyo ki ti andũ a Starehe nĩguo kamokaga nona hawkers icio na taũni ĩno ti akwaku aingĩ ao no hena bana nene mũno ya arĩa makĩrĩ aitũ a Starehe na nĩkĩo nguga ona hĩndĩ ĩno tũrathiĩ kwa roketi cocoro ici no nginya twambe tũrore andũ aitũ arĩa a Starehe arĩa maikagĩria kura gũkũ arĩa matoĩ kũndũ kũngĩ nĩgetha tũmahe priority arĩo haya ndekũmuona inyuĩ andũ a Azimio na mbũtũ ya anake na mũthenya wa ira kũratuĩka atĩ Azimio nĩ renda gũcokia Mũngĩkĩ anake metagwo atĩ a Mũngĩkĩ nĩ maregiritania na inyuĩ ndio ngiuga atĩ hau Mheshimiwa Mwago ũhoro wĩgiĩ andũ a maretwo a Mũngĩkĩ niĩ Kamau ũhoro ũcio ndirĩ na ũma naguo tondũ niĩ gũtirĩ gĩikaro tũgĩikarĩte twĩ ta Azimio kana cikaro iria tũikaraga tũkaria ũhoro wa kũriũkia Mũngĩkĩ na niĩ no njuge o na njuge Ndereti yo ũrĩa ĩrathiĩ umenye anake amaretwo Mũngĩkĩ nĩ Agĩkũyũ na gwĩta anake Mũngĩkĩ ti kaũndũ kega ũtarĩ na proof tondũ ya brand mũndũ Mũngĩkĩ na ndũrĩ na proof ĩyo mũndũ ũcio no amwĩgira kĩũndũ kĩngĩtũma nginya mũndũ ũcio oragwo na ndingĩenda tũgere gacĩra kau twĩ ta Gĩkũyũ ta thaa ici tondũ handũ ha gũkorwo tũkĩhurunja andũ
reke tũkorwo tũgĩcokanĩrĩria andũ nĩguo mũndũ ũrĩa wanyitwo agĩka othing kana agĩka mĩtugo ya mũngĩkĩ reke anyitwo mũndũ ũcio na okay na evidence no tũtigacoke harĩa harĩ mĩaka mĩthiangu tondũ kaũndũ kau thaa ici no karehe kĩũndũ gĩtarĩ kĩega thĩinĩ wa bũrũri witũ no kohe ũndũ ta ũcio ithuĩ no support thirikari yanyita mũndũ na evidence reke yoerwo ikinya mũndũ no rĩrĩa tũgwĩta anake aitũ mũngĩkĩ no harĩa ũigua kwĩragwo atĩ hitie kĩenda kũrĩa mwana wayo yanjagia kuga aranunga ta mbũri reke tũgerie gũtofautisha mũno tũtigakorwo tũkĩũraga anake aitũ aya me jobless tondũ mũndũ no athiĩ nginya atuĩke mũici no etwo mũngĩkĩ no atuĩka mũici nĩ gũkorwo ndarĩ nginya nakĩ handũ angĩrutĩra wĩra nĩguo ndarĩ nakũ reke tũ differentiate mũno no kohe ũndũ ta ũcio ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio ũrĩũke thĩinĩ wa central no thaa ici tũtikambe kwanja kũbrandi andũ tũtarĩ na ũma mũiganĩru. Haya, Hakim anasema salimia Muhesh hagucira Muhesh ni aracira wega ugu ni mundu onake no gutugeithia akauga ati uhoro arahura waki wa nyumba tondu ti sustainable na akanyita mbaru kazi mtaani iyo niyo sustainable. Zak Maina kutoka Naivasha. Ni wega muno Zak Maina no thĩinĩ wa program kana thĩinĩ wa ũkũria wa uchumi he measure siria ingĩkorwo cie short term tuga kazi mtaani yabe injectwo nigetha the feel ya cost of living yabe ukethi ati mundu ucio na maisha meiguru he kanyamũ aramba kuona kuma gwĩ thirikari kuga kazi mtaani is sustainable ni very sustainable tondu andũ acio makuruta wĩra wao muthenya koni uria gwatheragio no nginya gutherio na ni government yari program ya government ni kaundu karia ungenyitirira in the short run in the long run ugetha solution igi ya gwethera andu amawira ri mambe makoro he kaundu karia maramba gwika ni haria heragu hakuruta moru ugetha mwega niguo kana wetereire mwega ri wira mwega ukamba wakiruta uyu moru ukamba ukakinyitirira uyu niguo. Haya he mundu tagwo Githirũ aranjira mushimiwa gageithike aya ni atongoria aria turenda atongoria mari na murugamo murungireru niguo. Good. Weka opinion porore at the result is 90% you said 80% maugire no 15% ni undecided setegara idano 5% leo ni ale makiugire ni mara support na ala mara support ni ani ni gukira aria mararegana no horoci ngege aria mararegana guo wa moragia te ugeka opinion yeyo kiuria kiria kiari hoto ga stare constituency residents would you support the finance bill nona hari na no na yes na undecided we uri thini wa committee ya trade niguo murona rera ria wonjoria rikaire ate kuna mwihoko rera ria wonjoria thirikari ikoretwo ina promises nyingi na ntukionete nginya waziri ni athiete kundu kuingi na kuingi no twetereire kuona results tondu nona tutingikorwo ati he maundu maria twaheirwo meta promises na turakirwo he partners maguruka na tutire turamona na nikio rona ni turathi ugo tukagia na nganja kana andu ani makota kana uhoro ni ukuhota gukorwo ke implemento na riu arora riu ko ni uhoro wa trade biashara iria irahurithanio thĩinĩ wa Kenya nicio icio ciaje kurongorerio ni magoti tukona tariu kono tuhote gukorwo ati tugikuria industry iria irahota ku export tariu ta iria cia koragwo cia river tax iria ciendagia nguo na nja tungihota kuriukia maundu ta macio no tukorwo tukihota gucenjia trade balance itu no as we speak tuna challenge nyingi muno tondu nginya tukiruta matumbe na nginya iria na nginya irio cia ng'ombe tha ici rauma Uganda ukarigwo niki what are we not doing right tondu ithuĩ nĩ tũbatie gukorwo tunyitĩte mabũrũri maya tugakorwo tukima exportera no tha ici nĩo maraturehera na tugakorwo tuna challenge tondu thĩinĩ wa East Africa ona andu makiugaga ati ndora iguru guothe uma ni ati Kamau ati ciringi Uganda tha ici ni rathie kĩgĩnaga against ciringi ya Kenya miaka ĩngĩ rarĩ hau tũgĩthiĩ Uganda ciringi ĩmwe ya Kenya rarĩ ciringi 37 cia Uganda ndirarĩ kuo mweri muthiru
Tha ciringi ĩmwe ya Kenya nĩ ciringi 28 cia Uganda. Ciringi ya Tanzania nayo yaumire ciringi 26. Tha ici ciringi anga ciringi 17. Koguo na tukiranaga ati ndora iguru guothe. Ciringi ici ha nacio ni iragena against. Against ito. Oguo no twikore tukiganana nao. Niho marorete tondu uriu ni urakora uchimu wao ni urakora gukira witu. Gukira wa guku. Aya, good. Mundu gwitwo Mwangi kuma Pangani kwa Marori. Geitheka muno Mwangi kuma Pangani kwa Marori. Moshi mwago ni agenagia ni kurugama na Azimio na akinyere o hau akinyeire. Kamaguria Mheshimiwa wa Mwago kana ni uhoro wa police harassment and extortion to the mobile phone technicians in the CBD, yet they are doing clean and legit business. Mundu araruta wira akihiuka gata muici. Why jitagwo Maina wa Kimani. Uhoro cio wa mobile business, mobile repair, duka icio ti horo mugeni nani tondu ni ngitulite ginya OTC yo no ru thina uri ukoragwo munene ri ni guo horo ukoragwo wa wici wa thimu na ginya thimu icio igua ati ni kuhurio andu aya amwe ri no matwaragirwo thimu ici magaci unblock na tondu tungi technology gi makoragwo nacio na borithi magĩuka operation ri matingĩmenya kama ni mundu mwega kana ni muru nona na nikiona riu borithi no nginya meke operation icio tondu ta riu ugukora thimu neyo na hau na ni wareherwo Kamau na ni wetikira kumi unblock na gwika maundu macio mangi nona no gwe encourage biashara eno na no nginya gwika operation ici tondu icio nigetha hote guthirari insecurity onekeri no nginya operation ici ciekwo ni thirikari naguo no ni turauga atiriri ona igikagwo ri ni ciekwo na moderation ciekwo na informed decision ire yagereire tondu na hono hatiaga mundu mumuru ugutake advantage yokia kunyita kuharas tondu no arakienda gwetha kuya kindu no ni turenda tuikare the na the security committee ya starehe to address maundu macio to biashara yo hena harassment nyingi muno cia biashara na niguo kwendo mundu ku harass mundu innocently oero ikinya no operation ici tingithira tondu hakirio andu amwe makiri na kiria haya he mundu ajira atiriri niliona hawkers na mwavuli yako imechorwa ukiwa UDA. Je, ni ukweli? Hena mafuri meho metauni maku Mheshimiwa wa Amos we hau bicha yaku igacoka kadi kwa urihama uko UDA ndore wajubiria ate wa UDA mafuri macio ndathondekete tene muno ngigira ũteti-inĩ na no haria ori kana Kamauda akianjitie na mwena ule wa UDA no ndaigua njira ya turathie ti haria ngoro ya kweri ugicenjia ngiuka mwena wa Jubilee neguo riu mafuri mau makoretwo meho na marokire maraneanwo mataithia andu tondu siasa icio ni ciathiria cia 2022 na ngero ciandikitwo 2022 mundu etagwo Sami kuma Mlango arajira kama wire Mheshimiwa Mwago ni ndamucokeria ngatho muno nundu wa kurugama na president wa kana Uhuru Kenyatta neguo tigi mokaga makarugama nake no wewe wa mwanya Wachira ari Eldoret eno ndware kuwa ati magoti maya maingi uguo turaigua marongorerio andu amwe tu na ni mweyo yaria mwaragia ruthiomi ruru niguo kweli thirikari no irongoreria andu yuge tukore hegoti ria gutax agikuyu gukira ari angi reke tuge tutigiuga direct ati uguo niguo kuri no ngirwa magoti ma maingi mamwe ni marongoreirio onjoria na nui gikuyu gitu gutiri professional ngi andu makoragwo moy ona nginya icagi-inĩ andu makirima kahwa no kuonjorithia monjorithagia neguo nginya iria nginya ki koguo ni ugukora ati magoti ma maingi ma kuhutia muno muhuri wa biashara muhuri wa biashara ni agukoro kihutio muno ni magoti maya tondu na rio ongera maguta tari ona maya ma petrol na ki we no nginya industry no ya matatu andu itu makoragwo ku nio manyitiriire industry iria cikuhutio muno ni andu itu muno makuhutio uguo niguo uma haya he mundu etagwo Martha na wa Matonyo nendagia nguo tauni arajira atiriri kama utanjuririe horo wa
hawkers kunyitanyitagwo o ũguo nĩ kanjũ kwĩ arĩa manyitagwo na arĩa matanyitagwo kaĩ gũthiaga atĩa kuna wale hushikwa na kuna wale hawashikwi ama hawashikiki reke njuge twina challenge iyo nona ira he andu marangorete maranjira he na challenge ona ndirera tuikare thĩ na governor tokau nĩ kaundu kamwe twakahura muno hindi ya campaign turenda andu othe mahe opportunity ya kuruta wira equal opportunity no riu ni ukoraga atiriri ni undu wa maundu maria meko kamauri tariu ungikorwo we mukanju na he mundu wanyu uruta wira ucio wa hukingire nona ni ukuga ambe aregererio kunyitwo tondu kiri na hinya ucio na he amwe makiuga ni magithite makaheo ginya makagata license magakorwo mena license kurutira wira kuria no ni turera tuikorwo na round table nigetha tuke na formula area njega ya guteithia andu itu hatari kugayania andu itu kana guthurania andu itu na itikirike good he mundu rajira weka mauto kia burudi gukino nyimbo kai urenda kuhaka andu maguta aca gutire andu tuhakite maguta no rago ni ndonire kia burudi gukinwa muno ni anake koguo wera kione akimwonire hili ya chairman manager anyitetwo nima maica maiguru no riri kai mutakiraga thirikari uria agirwo ni gwika tondu yarehe mubango wayo ni murareka ni inyu mukona mubango uriku tondu murahura mothe kone inyu mugeka tena finance bill kone ithwe tutamwona azimio ongirora nginya manifesto itu maundu maria twahuraga mari mana ari utheni mirimu na illiteracy kwa githomo na wakana wale corruption ungumania koguo kuria tungienjagia tungienjeirie ni horo wa kuhura ungumania kwanja nigetha to streamline program na plan ya thirikari kwanja uhoro wale wa mbere muno ni kwamba kugitira bilioni ici igiri itikore uhoro wa keri twenda gukorwo tugikira miradi ire ngikorwo thaici a productive tawo miradi yo akuga ati ya value addition uhoro tari wa kuga kiria giki giothe industries ciothe tayo cia guthondeka ngari mechanics na kina andu acio ni mangikirwo maheo accreditation ati mundu ucio ni athoma akaheo certificate akakorwo empowered no ajie kuruta wira na njira no aheo certificate ya kuruta wira na akorwo recognized acoke akorwo empowered ati mundu ucio ni aguthie gikawira gake coke ko ni maundu ma production na kahawa na ki ni twari na clear plan ya gwetha thoko iria cingiakorwo cie sustainable koguo ni twafatie gukorwo tugithink outside the box na reke ngwire kama wona hindi ria twakihura siasa ona murengo we thirikari ni gutiri handu mauga ati makongera igoti ona mauga uria makunyihanyihia igoti na makorwo mena idea ingi cia gukorwo magikuria biashara haya good ndeciria tukerie o ringi tondu ihinda-ini o rĩothe Mheshimiwa Mwago ni tukorwo tugithi kuria bunge kuria muthi muratanywo kwaririria watho wa kĩgĩna tukwamba guikirio ringi ona twacokereria nitukorwa maundu meri matatu maria ndona andu makinjira tucoke ndeko yothe ni kunjitikira tuguthie bunge nawe ngurekererie nigetha uthie ugaikie kura ya gubinga kura ya no twacokereria ri ngwenda wiciragia uhoro wa one man one vote one shilling one man one vote one shilling ndirerwo toria Mheshimiwa Mwago murugamo wake wa one man one vote one shilling miroreri tukwamba gwikiria ro hanini amutita guku kumago. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire!
And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives